Twathina mbere na kumunyita ugeni muno thiini wa tabarira ya Ndurumeni ni ceceni ya Inooro TV. Ngatho nyingi muno kuri inyuothe muratwandikira hwaini wa umuthi. Ni ngugeria oria wothe ingihota gukorwo tukiuria ciuria kuri Daktari Kamuri, karibu sana. Asante. Wa mbere twanjiririe na homa ino ya COVID-19 twiha tabururi gwa kahinda gaka ni tuonire kesi no irathi cikiongerereka. Heno ndu utwagirwo ni gwitigira kana kuhana atia? Wa mbere ni kuga COVID ruguti haria tukinyite gutiri muru taramenya uhoro wa COVID ni homa. Ogu eretwo homa ri ni infection irehagwo ni virus. Nwanyita na homa no ri mundu arajia gukorora gwathimura na kugia na rugari rugari wa mwiri arafu uingienderea muno ri igathie githuri riu mundu akajia kugia gathina ga kuhuhia nwanyita riu ugigia gathina ga kuhuhia ri ni kuga riu ni thiete ni ikauma guku ikaingira nginya githuri thiini riu ukajia kuhaya no na neyo niyo ituma mundu akarwara no gathie no kaguna torathi. However riu haria tukinyite ithuire tutire turagia mundu ukoretwo ugikinya kahinda that level ya ukorwo ni araremwo ni kuhuhia na maundu ta mau mostly aria turanyita especially twamanyita teneri tukamanjiriria kumarigita na kumanyitirira tugeka ati magakorwo makigua wega. Homa no ri ningiri andu ni mekwenda mamenye ati no ino guratuire kuri homa twambe tuge oguo no kuratuire kuri homa kuri andu marathimuraga ona riu kuri ona andu marena araji no mari agathimuraga nikyo turauga atiriri andu mateithie mamenye atiriri no kuri na homa ici no ino riu ya COVID niyo turageria kumenyitirira muno tondu ni gukerokire COVID ino 19 ri yaumire China yajiririe China handu hetagwo Wuhan na andu makiona homa ino ni rani na andu igicoka riu ikianjia gutamba hindi yo yari Wuhan ri we call it an epidemic yajiririe hau igicoka ikianjia kwenea ikiuma hau igithie ni country iria isaraudite China igicoka riu ningi ikiuma hau igithie Europe igithie Italy riu iracoka riu ndiri handu itathiite nikio raugwa igitwo ni pandemic iminite atiriri riu ni thi nyingi ciothe riu gutire riu ni ukigitire handu gitari riu nikio turenda andu na nikio turaikara tukithomithagia andu nigetha megiriririe tuga kwigiriria ni kwaya gukira kuhonia no agwetwo horo wa homa na mututhuko uyu wa COVID-19 woka oriri andu manyitangitwo ni kahoma muno ngumenya ati ino ni homa iria ya kawaida neno ni homa ingi itaraeleweka tondu oyothe reto homa ni ciothe ni homa riu uria tureka ri turamba kuria mundu atiriri ta hindi riu no aigua ta riu no iguire waziri Mutahi wakagwa akiuga atiriri cases iria ciothe tugite nacio ri ni andu mokite riu turamba gukuria atiriri wi handu urathiite thiku ciganona wi handu ukite thiku ciganona ni muikaranitie na mundu urari handu tondu angikorwo ni urathiite handu njengari na uke tucamanie na tuikaranie nawe ri riu onani ihuana ta ndirekite atia ta ndirathiite riu nikio turageragia he kindu twita case definition iyo ri turageria gukuria history urio kuria wikite kuria thiite arafu twanyita kuria thiite ri tugacoka tugakwe examine wina rugari wa mwiri ni urakorora especially gakorora kagi gatarauma kano ndui gwikirora gikorora kiria mundu akororaga gikauma na gikorora no gaka karauma gakorora gataraumanika no igakorora karia kahuhaga miruri ni wamenya gakorora hau gatirauma na ni urakaigua kena ku arafu ugakorwo ningi mwiri ukagia na weakness ukaigua mwiri nduri na hinya marungo kaigua joint ni cianjia gutura na uria njugire enderea muno ri ukajia kugia na thina wa kuhuhia nikio riu turauga ni wega ona utaneciria homa iria ikuo ri ukamba ukarorwo ni ndagitari nigetha uheo direction ya tugakwira we ndukamake tondu ndui homa iwe ngikiri okuo kuri andu a araji nao mari okuo koguo riu ningi tutirenda ati mundu othe ona wathimura handu ri ta riu nyonire ga social media gagithira hindi twahinguraga
bagathire nĩ twahakĩte rangi rĩu tani nĩ ndĩkaranji kau karangi rĩu ndathimogaga rĩu andũ marauga ũyũ rĩ ũyũ aronaga corona rĩu you see tũrauga atĩrĩrĩ andũ nĩ mararĩ na kĩ mena araji ciao no tũtirenda ningĩ mũndũ aikaraga auga ĩhĩ ĩno no araji ya kawaida ũndũ ta ũcio woka na wona ti ũndũ ta ũrĩa twĩ wa ndũire rĩ nĩ wega andũ mateng'ere mũndũ o he raini ona nĩwĩiguire mũnene akiuga he raini tũrahingũrire ĩno ya 719 waigua wĩna kaũndũ ta kau harĩ ũrĩ hũra thimũ ndũgatinde ũgĩthiĩ ndũkambe gũthiĩ hũra thimũ nĩ tũgũkũhe direction tũkwĩre ĩhĩ ũhuana ona nĩ he mũndũ kwaria nake hau thĩinĩ akũria ĩhĩ kĩ nĩgetha from there nĩ ũkwĩra ĩhĩ werĩ ikara hau nĩ tũroka kana werĩ ndũkamake weyo wĩnayo rĩ ti corona mĩng'etie thikũ igĩrĩ thikũ ithatũ no wikare ũgĩtũhũrĩra no nĩ tũgũkũhũrĩ tũhũrĩra twĩna system na reke ngwĩre harĩa tũkinyĩtie rĩ thirikari ĩkĩte maũndũ maingĩ mũno ma magania tondũ system ĩrĩa twĩkĩrĩte in place andũ matirakoma makĩbanga maũndũ ona tũiguire ũrĩa minister augire ũmũthĩ andũ acio othe mararĩ na contact na andũ aya rĩ tũthiĩte tũkĩmethaga o kũrĩa guothe wagerire taruo no ngono nĩ gũtwa no wageire handũ kamũkawa no gĩthiĩ na mũkĩgeithania na ng'ani na mũikara na ng'ani mũndũ ũcio tokamwĩra wĩkwĩreke tũke no nyina nikio ũraigua twĩna contact tũramatrace nĩgetha tũgerie gũ break tondũ epidemic ciĩkaga ũguo wanyita ũmũthĩ githĩ nduona nĩ mwaikaikara ngari ana mwaikaikara ngari atandatũ na ũndũ ũngĩ ningĩ ngwenda kwĩra andũ tondũ andũ nĩ magire kwĩhoka andũ mũno na kwĩhoka thirikari maũndũ marĩa mũraigua tũkĩmwĩra ta ũguo rĩu ithe ndũigua mũtahia augire ũmũthĩ nĩ case nĩ mũgwanja icio mũgwanja ngũkwĩra ũguo ngwĩroreire ũguo nĩcio ciĩkuo thaa ici na ndagĩtarĩ na nwekega nĩ kuuga ũguo tondũ andũ aingĩ marauga atĩrĩrĩ nĩ kũhitha ũngĩkona thirikari yũkĩte na mũnene wa bũrũri akaria kesi ici nĩ nyingĩ gũkĩra ũrĩa maratwĩra twĩre cararũkũ ndakwĩra ngũkwĩra cararũkũ harĩa tũkinyĩte thaa ici kesi no icio ciĩkĩte atĩa nĩ mũgwanja tũtirauga itigũka ingĩ no tũrahoya Ngai itigeke atĩa itigoke no cioka tũraugire gũtirĩ ũndũ wa kũhithwo andũ nĩ merwo ũhoro gĩtaũ maheo ũhoro gĩtaũ we kũigua atĩa aigue na nikio uria ona mona bururi na munene wa bururi his excellency akiumira ri ni kwira andu ehe nyamu ino no tumigiririe riu ici tiria ihithagwo ti maundu maria mahithagwo nikio augire ona kesi ya bergithirunine no aukire akiuga twina kesi na ona cio kaingi no araugire ciekuo ona tweka mikakati ino turekirire ri turekira nigetha tugerie kurugamia nigetha ndiga spread muno ti ati he kindu kirahithwo gukwira uguo gutiri kindu kirahithwo na ni wega andu manjie ku believe tondu maundu maria thirikari ikite kumania na riu kugiririria iti ona andu matirakoma no ari uhoro wa kwaga go spread na ni turona andu mena wagagu ukona mundu ni oha mirigo ni athie shags warurungana nginya mucie twagukorwo kahinda-ini gaka ka warurungana uyu kuoya indo gukua indo nyingi ni tukumitambia kuria gutari nikio ndui riu andu ni nao mendete kwihe tuga kwitengeria maundu gutire handu ni takuga ndirorira utheri no ni urwona gugikia uge ndirenda gukia to ndirenda gukoma muno ri gutengera kuri andu meri no anyita riu ona kuma ho tengerete urorete gicagiri no wira watu watu ona mitengerere yo kumura nyitana matatu-ini theinie ri ringi nikuo gwika atia ukunyitwa uria thirikari iraugire ri nerauga very clear ri andu ni maikare micii andu ni maikare kuria gutari andu matekunyitana andu aingi taru matatu-ini thoko-ini kuria andu maranyitana ingi tondu kunyihanyihie thabari nigetha thiku ici cia yagirwo gukorwo tondu kaingi wiki ya mbere na wiki ya keri ri niguo virus iyo ikaga atia itengeraga nikio turamba kurugamia andu na mihango nikio ronia thikuru ikihingwo na andu marerwo tigai guthie nginya igithe ndona tu nginya andu makanitha merwo ni andu ni mahoere micii handu kuria mutare andu aingi nigetha distance iyo iro turamita social distance nigetha mwehanirire hanini nigetha tondu nyamu ino ya kugwatanio ri igwatanagio atia igwatanagio tariu ndui ndiragera riera-ini no tariu ndathi murari no
virus iyo githe tutiigua iguku it is not airborne, not meta ni droplet. No anyita tariu ndathimura ri nona uria wathimura hindi ciothe ri ndukona mata matiuka guku wathimura uria kwanza uria mete guthimura uguo mata mau moka guku ri virus igukorwo ikarite guku. No anyita ucoke ni twamenya ithuothe tuikaraga mundu akihutagia uthiu mathina kunyita weka ati ugaika o ku urahuti uguo no amenya ni wathimurire na oka guku riu uramika ati guku riu wehutia ri ucoke ugeithie mundu ni wamenya na twamenyire kugeithania wageithia mundu uri ungi pari ugamutigara gakundi ga virus na kiathie huti uguo ri igakika atia igakira na kiathie thie ningi ahuti uri ungi ri agatigira mundu ki gundi nikio turauga atiriri one thabari nyihanyihio wa keri andu ni methambe moko andu ni methambe moko na turaugire andu megwithamba moko atia twamenyerire gwithamba moko kaundu very funny waingira tuini ugeka uguo ucomokete na guoko gwaku ona hindi ciothe ungigethamba moko gwi kundu nginya utahutagia nona ta guku ndui no moko na nona haha gatagati ga kiria haha uguo kaingi ndukinyagira kuu koguo riu turenda wajia gwithamba moko ri nona riu tuge no nio sanitizer urahuthira nona no amikira uguo guoko nwana ire riu tuge ni mai ona ndirenda kuga sanitizer tuge we mai ni riu no ya mai ni ya thamuni we koguo ri nona uguo ugeka uguo warikio uguo ri mwena uyu ungi ri ikoguo nwanyita mwena uyu ungi naguo ri ikoguo nona riu gutira no ingira kuu oya kiara giki koguo oya giki kingi koguo arafu haha gatagati ni turiganagirwo haha uri othamuni ni ucoke ningi guoko guku kungi ukirikia ri haha njohero haria tha ikinyite na haha uguo riu wikite uguo ri gutire handu utahutitie moko-ini maku riu andu mangihota gwika uguo hindi ciothe mai-ini ri na ndirauga ati andu no nginya mahuthire sanitizer andu ni mahuthire mai na thamuni. In fact mai na thamuni it's the best. No riu tondu ithuothe no turithie gutire handu rigikoragwo hindi ciothe nginya njira-ini mai na thamuni ri nikio turauga riu sanitizer na ikorwo ina 60% alcohol hindi ciothe ukimigura urore ina 60% tondu he tumundu tungi twitagwo ni mihuhi aria menda kugetha kuria matahandite na matarimite marathie makoya nyamu ino mageka atia magekira mai ni getha ingihe manjie kwendia. Ni ndona mundu andu marethondekera ati mucii ati agathondeka na thibiriti na magutanga mariku ma olive oil ngumwira reke ngwire nyamu ino yagiirwo nyamu iria gukorwo less than 60% ndingiguteithia nyamu yothe ira turane na ria approvetwo no nginya korwo 60% alcohol and above koguo ukigura yothe please ukamba guconfirm ati content yao ina alcohol 60% ndugakorwo ni tuyu uragura wiragwo no wika atia no sanitizer na ringi ndiri na kindu koguo ona wathaka ugwithamba tu germs ugatutigoha handu nyuma ndagitari handu nyuma ndaigua andu makiuga ino ina 60% na turero aikorwo ihaha mumerori unywe mai mundu akauga atiri ndukireke ndikiringe ndabu cigana ona na ino iguku ikaikuruke aikorwo iho wa mbere ucio that's another myth ati wanywa kamuzinga kana wanywa kanyama gaka kora kihuro wanywa ona njohi wanywa ndiri hindi igeraga mahuri nwanyita wanywa njohi ithiaga nda virus ri irathie mahuri nwanyita it is on the throat and the lungs koguo ndugeciria ati riu ni ukuhuraga covid na kahuiski na kahuisi usanitizer menya ukorwo gisanitize the liver ni kaini ukorwo gicina no covid ukumitiga ikite atia irugamite uguo koguo ri andu ni matige kwihe maundu ningi ndirona andu makijoke maundu maria tura joke social media ri kai tutangi joke uhoro wa hand washing kai uria ndirona mundu ecorete nginya keo hakiratu ati riu ni kwiheke mask gia kiratu ni it's a joke ni njega ga social media no energy twinayo ri
ya kuga tundu ta social media ri kai tutangira andu uhoro wa covid ndwi riu ni tuheanite facts nyingi gutiri undu mundu tarona nyamu icio kai tutangihe undu uhoro wa gwithamba moko style cia gwithamba moko maundu maria the do's and the don'ts handu ha gutinda twika tujoke tungi tutagwa kabururi ndagika imwe tuikirie tugicoka twariririe undu wa quarantine yes no njitikirio kwi quarantine kundu kungi tiga Kenyatta na Yes. Mbagathi Yes, kio nikio of course. kiurio kiria kiroria nyingi riria ndi quarantine ri niki njagirirwo ni gukorwo ngihuthira ni ndawa iriku njagirirwo gukorwo ngihuthira ri ndi quarantine tuikirie ni tabarira ya Ndurumeni ceceni ya Inooro TV ino muthi tugithie na mbere na Dagitari Kamuri kwariria undu wigie COVID-19 maundu maria wagirirwo ni gwika na maria utagirirwo ni gwika reka tuikirie